Oriri bara ya kurana na ungumania nyitite thinga, mũmbunge wa mũingĩ wa Charles Nguna nĩ amenereirie mũtaratara ĩrĩa ĩrahuthĩka akiuga ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki. Kũringana na Nguna kwaya gũkorwo bara ĩno ya kurana na ungumania ndigũthira na ihenya kuona ungumania nĩ ũhutĩtie honge ciothe bũrũri-inĩ. This war is not near anywhere to be won very soon. That is why the president needs to wake up. Nguni nĩ athing'ĩrĩirie thirikari rungu rwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra mũtongoria wothe wa gwetwo na gĩko kĩa ungumania nĩ acokia kĩrĩa ungumanĩtie. If all the governors have been recommended, all the MPs who are corrupt, all the state officers who have been implicated to corruption must be compelled to return the public funds. Oho Nguna nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo kuona akoretwo akĩheana mũkana kũrĩ arĩa manyitĩkana na ungumania matekuoerwo ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wangeci wa Ndirangu.